Bajeti ĩyo ya mbeca iria ihetwo thirikari ya Nyeri ĩrĩa ĩgathomwo rũciũ nĩ ya mũigana wa ciringi birioni 6 na mirioni 400. Bajeti ĩyo ĩgathomerwo thĩinĩ wa bunge ya kaunti ĩyo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget Duncan Gĩtuanja. Ajumbe amwe ya kaunti ĩyo nĩ marutĩire gavana Nderitu Gachagua mũkana ndakagerie gũtũma mĩkora gũthararia mĩhang'o ĩyo. Ndagecirie no arehe mĩkora gũkũ bunge. Tondu ria gavana aroparita ici araparita gavana mukora ndagecirie ukora no uthi na mbere kuruta wira turauta undu genuine turekira project cia andu guti kundu mbia cirathie Nyeri. Gĩtuanja uria nowe mutongoria wa aria aingĩ bunge-inĩ ĩyo augĩte mahũthĩro maya ma mwaka wa mbeca wa 2016-2017 makuruhanĩtio na matanya maria mũingĩ wa Nyeri wĩrĩga kũheana. Athiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ marĩkĩtie gwĩka mogarũrũku mamwe thĩinĩ wa mathabu macio ma mbeca ta ũrĩa gavana Gachagua aratanyĩte gwĩkĩrĩrwo bajeti-inĩ ĩno nĩguo kũhingia wendi wa mũingĩ. No nĩ ararakara mũno kũigua atĩ mbia cia ofici yake, mbia cia ngari itirĩho, mbia cia furniture yake ya nyũmba itirĩho, mbia cia gũthiũrũrũka bũrũri itirĩho. Icio tũkwehutia na nĩngwenda kũmwĩra clearly gavana Gachagua icio mbia hatirĩ. Mujumbe wodi-inĩ ya Rũgĩ mwena wa Mũkũrwe-inĩ nĩwe Gĩthaiga Njoroge nĩorĩtie gavana gwĩthema na andũ arĩa marogomia ũtongoria wake. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.